Haha niho mwiri wa mundurume wa miaka 56 uhithukirio uthikitwo na thumu wa ng'ombe itura-ini ria Kabati kaunti-ini ya Murang'a, na ni thutha wa gukorwo agethanwo nake atekumenyeka kuria ri. Kuringana na andu a family marekuira mugeringeru iyo ni mundu wa wira uria urandikitwo muciini uyu, kuona kuuma riria muthuri mwene mucii orire mwanake ucio ni etharire na indo ciake na thimu yake ikoretwo ihorie. Muruti wa wira wa guku na araugaga ni muganda kwao ni uganda. Thimu ni ndiraigua ni yonekire kuu kwa mwanake na gutiuma kindu gigutigitwo. Mwanake agukuite indo ciake ciothe, koguo gutiri kindu kionekire ona kimwe. Gutiri kindu atigite ona ki, no thimu iyo. Nayo thimu iyo tondu ni arendetie ng'ombe, ngiri 100 ria 30. Twekate twera mwanake uyu tugukamaga nake atiri no uhote kuhingura thimu ino, atwira ino ndonye guku na hingure turore kana mbeca ni thi twahingura twakora mbeca ciri oho ngiri 100 ria 30 kiriri o hau. Gutiri kindu kingi tutinamenya kiria kingi akimuriri. Musara ararihagwo wega biu na matirari na thina, taru ira maratindira haha eri haha makienja marima maya nigetha mahande irigu, matiri handu marahinganaga. Ngwiciria no okorirwo ni undu wa mbeca icio ringi akorwo nicio tondu ni arakimenya hena mbeca thimu-ini. Umuthi niguo mucibi wake wonekanire hakuhi na irima riria ririkanite rirenjetwo ria kuhanda marigu, na niguo andu a nyumba meciririe kurithikuria, na niho mahithukirie mwiri wake guku nakuo nyundu iria irahuthikire kuuragana ikionekana. Mundu awira ndamera ukano weha thinie muri kirugi ne wajerie mu sister kwesoka tone guthiaga na gukuruirwo kurora kuria mwanake ucio umire twamuhurira thimu twamwira acoke nigukire. Kuringana na aikari gutirari na ngucanio o yothe gatagati-ini ka mwanake ucio na mumwandiki, na uguo kiriga gigathie na mbere na kwirigica niki kingikorwo kiracungiriirie njuragano iyo magigi. Ni arakoretwo endia ng'ombe uria tutatwika ni mbia icio cia ng'ombe mwanake ucio arakinyagira kana ni ati miaka iria yothe ndimui nie ndiuye mundu ungitwika ati ni ekuiya kindu kia mundu kana mundu wi ngui na mundu uria ndimuye muthuri wa kwihang'ira na wa kwiyethera indo ciake na mumuragie igoro no kumuragira gwake mucii. Hau ona niho hakiri na ruo makiria wa gukorwo ati ndanakuira bara. Mwanake uyu uria ni wa kuuma bururi-ini turigainie wa Uganda erikanite gukorwo atarari na miario mingi na andu, riu andu makiurio guthuthuragia na kinyi andu aria marandika micii-ini yao. Ni muthuri utari wa korofana na mundu, riu ithuĩ ta andu a iturari ni tungihoya thirikari na nigetha ihote gukinyirana na andu aria mekite giko giki, tondu giko giki ti kiega. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.